Makiria maciumia igiri kuma riria Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nireire guthama ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya. Muthia niacokereirie ngwataniro-ini ino na akiranira kunyita mbaru na kuhurira ndebe Mutongoria wa Raila Odinga na munini wake Martha Karua hari kumatha kura cia githurano giukite. Our true measure lies in our ability to discern when the nation is bigger than an individual. Therefore, after deep introspection, I have today deferred my dream to run for the President of the Republic of Kenya in the forthcoming general election. Kwiyeheria gwa Kalonzo ngwataniro-ini ino gwacũngĩrĩirio nĩ itua rĩa Odinga kwamũra Martha Karua ta munini wake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩthurano kĩnene giũkĩte. Kuona nake nĩameragiria matageturwa kĩu no handũ-inĩ ha ũguo Odinga akĩranĩra kũmwamũra ta minista mũnene thirikari-inĩ yake wona mahotana gĩthurano giũkĩte. I've decided to accept with humility and appreciation my nomination as the Chief Minister in the Azimio One Kenya coalition. Kuringana na Kalonzo akinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa kwaranĩria na atongoria ũndũ ũmwe na anyiti itemi kuma honge itiganĩte bũrũri-inĩ gũkũ akĩranĩra kwĩhotha harĩ gwĩkĩra kambĩini ngwatanĩro ya Azimio nginya makaiyũkia ũhotani. And I want to assure Mother of my full and unequivocal support and that ticket of Raila Odinga, Martha Karua. Beginning today, I commit myself to the Azimio Oka campaign activities because we're in this race to win, we have no option. Kumana na ũndũ ũyũ Kalonzo rĩu nĩatiganĩirie kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ giũkĩte. Makĩria kuona aratanyĩtwo gũcokia maratathi make ma kwamũrwo kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano IEBC mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. As we head into the election, we have a clear choice as a country. We have an opportunity to choose a united, prosperous Kenya. The alternative, according to me, is unthinkable and unacceptable. Igũrũ rĩa maya Kalonzo nĩathing'ĩrĩirie gũteanĩria ndeto atĩ ndakoragwo na mũrũgamo mũrũmu wa kĩũteti gũkũ nginya aruna ake mamũteteire kumana na ndeto ĩno. I think I've gained more admirers and supporters because of the ability to stand for what I believed was true, just and fair. Those are the adjectives I leave to you and others who like to continue in those retrogressive imaginations. Today you've subordinated your ambitions, your dreams, not for anything but for the sake of the Republic of Kenya, for the sake of the people of Kenya. And for me it was easy to stand by you. It was easy to be your friend. It was easy to be your brother. Giving way does not make you a scoundrel. Giving way does not make you a flip-flopper. Giving way does not make you an undecided person. Giving way does not even make you a watermelon. Giving way, in fact, gives way to you becoming a great man tomorrow. Thutha wa kũnina nganja ciĩgiĩ mũrũgamo wake wa kĩũteti thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu maitho mothe mekwerekerio harĩ kambĩini cia gĩthurano giũkĩte thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio na iria Kalonzo eranĩire kũnyita itemi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wagunya.